Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na nĩrĩa kinya ihinda rĩrĩa ngũkwĩrĩte atĩ ithaa rĩrĩa kinya nĩtũgũkorwo twĩna mũhunjia na mũhunjia wakwa nĩarĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio nĩgetha tũkorwo tũgĩkenga na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya waku wa kĩrathimo we ũratwĩrorera nĩ tondũ ngwĩraga atĩ Ngai nĩakoragwo na gĩtũmi gĩa gũkwarahũra na nĩakoragwo na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga agũtindĩkĩrĩrie kũhingũrĩra ceceni ĩno ya Gikuyu TV ithaa ta rĩrĩ rĩa gũkenga na mũhunjia wakwa oimĩte kũrĩa kaunti ya Naikuru na agagĩũka gũkũ Nairobi nĩgetha agĩkorwo agĩtũhunjĩria ũhoro wa kuohorwo tondũ mũhunjia anjĩrire atĩ we ahunjagia o kuohorwo. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩnjũĩ kũrĩ mũndũ ũkuohorwo ona no ũkorwo ndũramenya nĩ kuohorwo wohetwo no tũkĩrĩkĩrĩria no ũgũkorwo ũgĩkenga tondũ nĩ ũkũmenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ ngetũma Kobe Pilot gũkũ nĩ gwa Gikuyu TV na rĩu korwo wanjĩtĩkĩria no nyite mũtungatĩri ũgeni nĩgetha atũgeithie na atũgeithia acoke atwĩre atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ oka nayo gũkũ gwa Gikuyu TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Pastor Sam. Yeah. Kwera atia? Nĩ kwega. Mwathani arogocwo. Amen. Naikuru nĩ kwega? Naikuru nĩ kwega? Gũtirĩ na maũndũ maingĩ no mbura gũtarĩ. No nĩ tũrerĩgĩrĩra Ngai. Thengiũ tũrehoka ona kuo nĩ gũkura. Na nĩ ndagĩkena nĩ tondũ wa gũka gũkũ gwa Gikuyu TV na we ndũkĩrĩ mũgeni mũno rĩu. Nĩguo. Na gacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũngĩthiĩ handũ na ũcoke rĩngĩ nĩ kuonania nĩ wakenirio nĩ handũ hau kana handũ hau nĩ hatuĩkire ha kĩrathimo. Ũguo ngagĩkena mũno nĩ tondũ wa gũkĩmenya atĩ gũkũ ndũrĩ wahĩngwo nĩ gũka gũkũ. Nĩguo. Na ngagĩtĩĩka mũno nĩ kũnyonera ndagĩka ciaku cigana ũna na makĩria mathaa mau ũhũthĩrĩte kuma Naikuru ũgoka gũkũ. Nĩguo. Ũndũ ũcio ndigũkua na itherũ. Ũguo ngakiuga Ngai wa moyo arokũrathima. Karibu mũno na rĩu no ngũhe kanya gaka wambe ũgeithanie wageithia mwĩroreri wa Gikuyu TV ũcoke wĩtambũrũkie no ũkĩmwĩre kũrĩa ũhunjagia no ũkĩmũtarĩrie nginya harĩa kanitha ũrĩ. No ngeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV harĩa hothe aratwĩrorera Sunday ya ũmũthĩ ĩ Sunday ya kĩrathimo no njuge Ngai akũrathime na gwĩke wega na ndũkehere mĩtambo-inĩ ikara o hau ũtwĩroreire na Ngai nĩagũkũrathima. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ Kristo nĩ ohoranaga no ũmũthĩ he mũndũ ũkuohorwo nĩguo agacĩre mũtũrĩre-inĩ wake. Koguo Ngai wa moyo aromũrathima eroreri na kanitha wa JBC harĩa waroma kũrĩa Naikuru Ngai arotuĩka wa kũmũrathima na aruti a biacara a Naikuru matongoretio nĩ Mwangi Kĩnyũthi wa harĩa Hawaire na mũndũ ũgwĩtwo Mose wa Choma rĩrĩa ũgoka Naikuru nĩ ngagũtwara pipeline ũkarĩa nyama nĩ ndehe. Etagwo Mose nĩ mũrata wakwa na nĩ muohore arutaga biacara muohore. Nĩguo. Thengiũ mũno mũtungatĩri. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩrĩrĩ nĩ twaingĩra Dithemba. Nĩguo. Mũthĩ nĩ mweri 2 wa Dithemba. Koguo rĩu twaingĩra mweri wa Dithemba mweri ũrĩa wĩ mĩhang'o mĩingĩ mũno mweri ũrĩa wĩ maũndũ maingĩ mũno mweri ũrĩa nginya andũ matamenyaga thigũkũ yũkaga nĩkĩ makũngũyagĩra na maũndũ matiganĩte. Nĩ njũĩ ũmũthĩ harĩ kaũndũ karĩa ũkwaria rĩ no gegũteithia mũndũ gũkorwo akĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ njuge ndĩna mũnyaka mũno gũkorwo ngĩkũrehe gũkũ gwa Gikuyu TV tondũ ũkĩaria ũhoro wa kuohorwo rĩ kũrĩ andũ aingĩ makoretwo mohetwo mĩaka kuma hĩndĩ ĩrĩa mathire mataũni-inĩ matirĩ mainũka kwao gĩcagi na no mende either thigũkũ ya mweri 12 kana thigũkũ ya kĩrĩthimathi kana ya kũrũgia mwaka makarĩanĩra na andũ ao. Koguo nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ wĩna ndũmĩrĩri yao na andũ nĩ mekuohorwo na nĩ thengio ihĩngĩca icio rĩ andũ mainũke mũciĩ kwĩna andũ matuaga kũinũka magatĩra onao matimenyaga nĩ gũtĩra tondũ nĩ kuohwo na kwĩna andũ mainũkaga macamba macoka January magabutwo wĩra. Koguo no mũhaka ũkorwo wĩ muohore nĩguo no gĩthiĩ ndũkae gũka ũbutwo wĩra. Nĩguo. Thengiũ mũno na itanakũhe kanya rĩ nĩ ngwenda ũndũ mengeithi tondũ ndaima haha ndĩrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga.
Kirinyaga nde Kirinyaga county ri Wanguru Stadium nikuo turi muthenya wa umuthi nikuo tugukorwo ku kiwanja-ini ni tondu ni twambiririe guthiuruka county na tukiambiriria county ya Kiambu riu twi county ya Kirinyaga na tugucoka tuthie kuria Nyandarua na tugucoka tuke county ya kwanyu kuria Naikuru. Welcome. Riu tondiende ukindu mengeithia cia andu a Kirinyaga no nyende wire andu a Kirinyaga atiriri Kristo muru wa Ngai uria hunjagia ri ohore miturire yao na biashara ciao na migunda ri ikorwo imiohore thiini wa ritwa ria Jesu. Umere Pastor Sami Kiaraho wa JBC Naikuru ni agutuma ngeithi umatwarire na gavana wao umwire ni twamwendithiria tamwingi nengi thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Thengiu muno mutungatiri na ni tondu ni ndenda riu tuingire kihunjio-ini ri ni kwenda o hanini ni tondu wa mundu hihi ni hindi akwirorera rita ria mbere tondu riu ni tuthiite kundu guothe nginya kuria tutarakinyaga na hihi kwi mundu utari erorera Gikuyu TV ringi ari muthenya wa kiumia uguo no nyende o hanini tu ututaririe Pastor Sami Kiaraho ri ahunjagia topic iriku tondu wanjirire we uhunjagia ndumiriri imwe no nyende mundu uyu aigue mundu uratwirorera riria mbere. We mwiroreri wa Gikuyu TV ni turagukaribisha thiini wa kipindi giki Ngai andathimite na message itagwo kuohora na kuohorithia aria mohetwo niguo mahote kuona irathimo ciao na mahote gutungatira Ngai na mahote kugacira muturire-ini wao ona December ri itwike successful ni undu wi muohore ungikorwo wi muohe ona December wikio kukana ha ndungi celebrate niguo na gutiri kindu kiuruta kioho tondu kioho ni gitwaraga mundu nginya gikuini niguo kioho ni gitwaraga mundu mathina-ini ugatura uthiribaga ndiwe kana wanona mundu utengeraga na machini ni aratengera no hatire handu arathie kiu nikio kioho riu uturaga utengeragira hau gacingo rumu-ini kiu ni kioho no Kristo muru wa Ngai Isaiah 61 Ngai akinjitiria maguta akiuga ni ngutumite wohore acio ohe niguo matuike kuona na matuike ya kuigua mugambo wa Kristo. Amen. Thengiu muno riu mundu ni akomenya undu ya atari akuona ringi na riu no nyende tuthie mwe kwa mwe nginya kiugo-ini gitu kia muthenya wa umuthi. Tungithi thiini wa buku ya Atumwo ri 12 ungimathomera verse 10 ingikorwo ikirathimo kuri athikiriria na Ngai ni agukurathima. Amen. Atumwo 12 tuthome muhari wa 10 na marikia kuhituka arangeri aria a mbere ona aria a keri magikinya kihingo-ini gia kigera kiria gia kumira itura-ini na kio gikimahingukira kio kiene magikiuma nja magithiira njira o imwe na kahinda o kau muraika akimutiga. Amen. Reke tucokie ngatho. Ngai ongirathima mwiroreri wa Gikuyu TV hau aratuthikirira aratwirorera murathime ono mwike wega kiugo giki nike gituike gia kuohora mundu na kirehe kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Twathoma uhoro wa kihingo gikihinguka mandiko ma Ngai magatwira atiriri uyu ni Peter wanyititwo na agitwarwo korokoro na akiohwo Peter ohetwo moko na akohwo maguru koguo kindu kiria kiamuvaga rongoro no ngingo ari muohe na akarangirwo no Kristo muru wa Ngai ri niwe wohoranaga niguo ni ndiohoranaga Jesu ria wi thiini wakwa niwe wohoranaga hindi ria andu Ngai amatwinionire Peter ri ni anyitwo ni undu wa uhoro uria mwega na ni muohe muraika wa Ngai agitumwo nginyagia korokoro muthenya wa umuthi ri tukihinga mwaka ri ndirahoya Ngai atume muraika mundu wothe wohetwo ri atuike wa kuohorwo muraika wa Ngai ringirire korokoro ri akiguthagutha Peter thigari ciekuo na ni muohe na macegera mandiko mathii marauga atiriri amugutha arahuka macegera maria mamuohete ri makigwa thi magwa thi ri hena undu ungi Peter na ithitie ro wiharirie ni kuma koguo ri ni kuri macegera mohaga andu hindi ingi
Makũmbĩ pilot nguma haha ngĩikũrũka Nairobi ndĩ mbathi-inĩ rĩ ngĩona anake erĩ anake anini mũno mena mĩĩrĩ mĩnini no manyitĩte arũme atandatũ mena hinya na mena ciũga au atandatũ haha ngĩikũrũka ngĩthiĩ Nairobi na hĩndĩ ĩrĩa ndamarorire rĩ ngĩona he kĩndũ kĩmwe mekĩte nĩguo mahote kũnyita njamba ici cia hinya rĩ mambire gũcioha rĩu ciohetwo ithathatũ kanda ciĩna hinya makohwo magekĩrwo mabengo ona ndamenyire nĩ borithi nĩ kuona mabengo rĩu rĩ na tũtũ mwana tũtũ twĩrĩ rĩ kamwe ke mbere kangĩ ge thutha ona matirĩ na stress makĩrĩohe anyitwo nĩohe mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndenda kwaria ũhoro ũyũ wa kuohwo na kũnyitwo mĩgwate tondũ ũngĩohwo kana ũnyitwo mĩgwate rĩ ndũkoragwo na freedom o kũnyitwo mĩgwate ona nĩ mĩkora mũndũ eragwo nĩ utiamuri kana oragwo tondu we muohe no kanyitwo mĩgwate nake ngoma nĩ okaga agatuoha na agatunyita mĩgwate na nĩkĩo ũrona kwĩna andũ mokire Nairobi ĩno makĩnyitwo mĩgwate matigire atumia gĩcagi maticokaga atũmaga mbeca cia kũremithia akauga nĩngũka mweri ũyũ gũkagĩa kĩhĩngĩca nĩngũka mwaka ũyũ gũkagĩa kĩhĩngĩca atũragwo nĩ ndĩrathiĩ koguo hanaga andũ arĩa mathiaga gym mateng'eraga macini-inĩ nĩ ũramona ũraigua mũndũ athiĩte 120 no ndarauma harĩa arĩ tondũ nĩ mũndũ nĩ muohe na ndakwĩrire atĩrĩrĩ Makũmbĩ pilot mũndũ muohe rĩ ndakoragwo na freedom nĩ kũrĩ mũndũ wĩna mbia no nĩ muohe nĩ kũrĩ mũndũ mũtongu no nĩ muohe nĩ kũrĩ mũndũ mũthĩni no nĩ muohe ũkoraga mũndũ ohwo akohwo kĩoho ndangĩhota kuma na nĩkĩo ũrona mũndũ ũgwĩtwo Peter rĩ harĩa ohetwo ndangĩaumire ohetwo akohwo piũ na ndangĩaumire no mũraika agĩtũmwo kuma heaven akĩingĩra korokoro akĩgũthagũtha Peter akĩmwĩra ũkĩra niĩ ndĩrahoya Ngai before the end of this year December ĩno twaingĩra Ngai atũtũmĩra mũraika Makũmbĩ pilot agũthagũthe mũndũ amwĩre ũkĩra macegera marĩa makuohete ma cancer matuĩke ma gũtuĩkanga macegera marĩa makuohete ma mathirĩ mehere macegera marĩa mohete ma kĩhiko kwĩna andũ mohirwo matihikaga mũndũ ũcio ohirwo sajidhatia nĩ akũhika akaigua aca tondũ nĩ kĩoho na wona wohwo rĩ nĩ hĩndĩ njĩrĩga kuga atĩrĩrĩ mũndũ ohwo rĩ nĩ atũmĩkagĩra kĩoho koguo ũngĩtwarwo prison ndũngĩikara kũu na thuti na tai nĩguo ũgwĩkĩra nguo cia kũu njiguaga andũ makiuga kũngũrũ nĩcio gwĩkĩra tondũ wa kĩ ũratũmĩkĩra kĩoho rĩu kwĩna andũ mohirwo Makũmbĩ pilot matũmĩkagĩra kĩoho ũkoraga mũndũ athiaga na ndawa mũhuko athiaga na ndawa ngari-inĩ tondũ nĩ ohirwo ekĩoho-inĩ kĩu kĩa mĩrimũ no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrathaitha Ngai Kristo mũrũ wa Ngai angĩrekia mũraika rĩ oke agũthagũthe mũndũ amwĩre rĩu uma kĩoho-inĩ nĩguo macegera marĩa makuohete rĩ matuĩkange nĩ kũrĩ macegera ma kwaga wĩra nĩ kũrĩ macegera ma rũmena nĩ kũrĩ macegera ma ihiko andũ mahikaga makiumaga no cioho ndũngĩ succeed wĩ muohe na njĩrĩga kuga hĩndĩ ĩngĩ atĩrĩrĩ ona tũngĩgũtũma mũrĩmo ona ũrute wĩra bengi ya mũrĩmo na wĩ muohe ndũngĩ succeed nĩguo na noguo ndakwĩrire Makũmbĩ ngĩkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ muohe ona akĩruta wĩra mbucĩrĩ-inĩ ndangĩongerera weight nĩguo tondũ nĩ muohe na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ ng'ombe nayo nĩ ĩrĩaga nyeki rĩ tondũ ĩna freedom nĩ njohore rĩ ũthiaga ũkauga ndinĩria hau he maguta ng'ombe ĩyo ĩngĩthiĩ ũgekũria we niĩ ndirĩ maguta no kĩndũ kĩohore kĩna freedom nĩkĩo kwĩna Makũmbĩ pilot gũtirĩ kĩndũ nĩtigĩrĩte mũtũrĩre ũyũ ta kuohwo nĩ ũru mũno ũngĩthiĩ Nairobi ũkore andũ ohe kwĩna andũ mohagwo ũgakoraga mũndũ ũkĩrire gwake rũcinĩ 6S street-inĩ arathoma ngathĩti tondũ nĩ muohe ndangĩhota gũikara mũciĩ ohirwo no ũmũthĩ kwĩna hinya wa Ngai na nĩ njũĩ Kristo mũrũ wa Ngai nĩ akuohora mũndũ ũcio ũratwĩrorera nĩ njũĩ nĩ akuohorwo haku no gwĩtĩkia Ngai nake Ngai wa matu-inĩ atũme mũraika o ta ũrĩa atũmanire korokoro Biblia twathoma tũigua kwarĩ marĩ thĩinĩ wa korokoro mĩrango ya igera rĩ hĩndĩ ĩrĩa yonire mũraika rĩ ĩkĩhingũka ĩtarĩ mĩhingũre koguo Kristo no akũhingũrĩre mũrango hatarĩ mũndũ ũra intervene nĩguo
Jesu no akuhingũrĩre mũrango makombe atarĩ Godfather na mũrango hinguke na wĩkore nĩ wauma thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa wohetwo tondũ Peter kũrĩa ohetwo hĩndĩ ĩrĩa mĩrango yahingũkire no kuma aumire na mũraika hĩndĩ ĩrĩa akinyire nja-rĩ nĩguo ariaraicire haiya ndĩ nja na nĩ matiuma kĩroto nĩ Ngai watũmana ũcio uma mũraika wa Ngai koguo mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ no tuge atĩrĩrĩ makũmbĩ before the end of this year-rĩ thikũ icio itigarĩte-rĩ na ithe mũtumia tohorwo handũ na ithe ng'ombe ciake tociohorwo ithe ciana ciake tociohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. He ũguo ndĩrathiĩ na mbere ngĩgĩaga nĩ tondũ ona niĩ no ũrahunjĩria na ndĩ haha ona niĩ ngoragwo ndĩkĩrĩ o mũrutwo na nĩ atĩrĩrĩ he kaũndũ ndanyita tondũ Roho Mũtheru okaga nĩgetha agatũhe ũguũrio atĩ na marĩkia kũhĩtũka arangĩri arĩa a mbere ona arĩa a kerĩ koguo-rĩ ndathoma atĩrĩrĩ mũndũ nĩ ohoretwo Petero-rĩ nĩ arĩkĩtie kuohorwo tondũ korwo ũndũ ũngĩhĩtũka mũthigari wĩna macegera nĩ egũkũria atĩrĩrĩ nĩ ekũmenya nĩ kũra wora no mũndũ ũyũ arĩ muohore nĩkĩo arangĩri a mbere matiamũririe kĩũria ona arangĩri a kerĩ matiamũririe kĩũria na nĩkĩo nginya kĩhingo gĩa kĩgera gĩkwĩhingũra kĩo kĩenye wĩkĩraga mũndũ ũyũ ti muohe ndamenya korwo mũndũ ũyũ arĩ na macegera arangĩri nĩ mangĩamũririe wathiĩ kũna bengo ona ndũngiuma ona gũkũ tũrahunjĩria wĩna macegera hanja ũkũnyitwo nginya nĩ mũborithi wĩ ribu kana ritaya tondũ wĩna macegera no wĩna freedom na igũrũ ũrĩa maandĩko marauga arangĩri a mbere-rĩ makĩhĩtũka nginya arangĩri a kerĩ nĩ ũrona mũndũ muohore-rĩ ahĩtũkaga mathĩna mau ndĩra icio cia kwanyu-rĩ iria ciugaga ndũngĩgĩa kanyamũ-rĩ ũthiaga ũgĩcirũgaga mĩrimũ ĩrĩa ya kwanyu-rĩ ĩrĩa muohaga mũtiga succeed-rĩ ũthiaga ũkĩmĩrũgaga nĩ ũrona ndeto ĩyo nakĩo kĩhingo kĩrĩa gĩa kĩgera-rĩ kĩrĩa kiugaga atĩrĩrĩ we ndũngĩhĩtũka haha ndũngĩthiĩ wona gĩa kuona tondũ wĩ muohore-rĩ kĩhingũraga kĩika. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ũcio nĩwe Ngai. Ndarĩ ũndũ ũngĩ ndona ndĩrĩ haha nona atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩguo Sunday ya mbere ya mweri wa December wa 12 na maandĩko marĩa watĩra tũthome-rĩ marĩ thĩinĩ wa Atũmwo 12 ndona haha-rĩ hena Ngai nĩguo koguo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩgũteithia mwĩroreri mweri ũyũ wothe wa December yumĩte kũrĩ Ngai nĩ tondũ yaima mweri chapter 12 na nĩ tũingĩra mweri wa December na nĩguo tũingĩrĩte rĩu na koguo mũndũ wothe ũrarĩ na guoya ũreyũragia tondũ December nĩ ĩrakinya njĩke atĩa yani mũndũ nĩ ohetwo nginya akonaga ndangĩkinyĩria tigiti akona ndangĩkinyĩria kĩndũ ona gĩa gũtwarĩra mũciari ona ndangĩinũka ona rĩu nĩ ũndũ wa kuohwo gũkora makiuga tũgũbangana tũtũme ciana ithuĩ tũtigwo no rĩu nĩ wega mũndũ muohore akoragwo na freedom nĩguo na mũndũ muohore ndangĩrogeka na mũndũ muohore-rĩ nĩ mũrathime nĩguo tondũ mũndũ muohore ndakwĩrire rĩrĩa ũgoka na ikuru-rĩ nĩ ngakũhe gĩcogo na rĩrĩa ngakũne gĩcogo-rĩ nĩ ngenda kũmenya nĩguo gĩkinye Nairobi-rĩ ũgũgĩikia buti-ĩ kana ũgũkĩrĩhĩra gĩtĩ kana kĩoho na mũcibi-ĩ nĩ ngenda kũmenya niĩ ngamba gũkĩoha kĩndũ kĩa mbere ngamba gũkĩoha magũrũ nĩguo gĩkinye ha harĩa ũrenda gĩthiĩ njoke ndikehoka mũno gũkĩoha magũrũ itagĩikĩtie katoni nayo ngacoka ngamĩoha koguo nginya kotoni nĩ ũroha koguo ona kotoni ndũramĩhoka nĩgetha kĩhote gũkinya gwakwa wega na koguo no nginya ngakĩoha na nĩ atĩrĩrĩ tondũ tũtigĩtie ndagĩka ithano niĩ ndakena nĩ tondũ wa ciugo icio na nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ waigua nĩ aurwo mĩrigo tondũ mũndũ muohe nĩ akoragwo aritũhĩirwo tondũ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ watwĩrĩte atĩ haha mũndũ muohe nginya gũteng'era ndũngĩteng'era nĩ tondũ ũhũraga rĩera na moko ũguo ũgĩteng'era no rĩu wĩ muohe-rĩ ndũngĩhota gũteng'era ona no ũthiĩ hanini ũkore nĩ ũgũire no andũ aya-rĩ mũndũ wothe uma muohe-rĩ rĩu kũrĩa arendaga gũthiĩ na akona ta gwĩ kũraihu mũno rĩu ena freedom nginya ya gũteng'era
ena freedom ya kuhituka nyambo ciothe iria cigitwo bara Amen. ni tondu nyambo ni nyingi na he handu hangi nyonete ni tondu thaa ici riu kwina mawatho na kwina thigari nyingi muno bara Niguo. imwe ciraruta wira na wigiriki na ingĩ itararuta wira na wigiriki Exactly. na riu koguo mundu mohe ri ona ngari yake itari na mathina ri aramba kuingira nduka-ini akabunja tubite One. Mundu ucio ni muohe. tondu mundu ucio ri Nĩ muohe. areciria gutire nyambo ekuhituka One. ataheanite kabebe Exactly. andu acio ta mere Ohorwo Eh. thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. 50 ndingikuohora. Niguo. Kristo no ugikuohora ugie na freedom. Amen. Eh. Thank you muno mutungatiri. Amen. Na riu ndagika ici tigarite no nyende tutirihe na tukimaririkanie kanitha kuria meguka thutha uyu na ukimere service cianyu ciambagiriria thaa cigana na tugicoke tumahe namba ya thimu. Exactly. Niĩ ngoragwo Naikuru handu hetagwo Mawanga. Kanitha wetagwo JBC twi thutha wa Vineyard. Hau twambagiriria ibada citu thaa 3 tukambia ibada ya mbere ya keri kambia thaa 4 nginya thaa 7 Niguo. na muthenya wa Wednesday ri ngoragwo na mahoya kuu kuma thaa 2 tukideal nacio ohe kumohorithia thiini wa ritwa ria Jesu. Ungiuka thaa 2 kuma thinacara na nuthu ukugora ku nginya thaa 8 Niguo. hau niho ngoragwo na Ngai wa muoyo ni mwega na ni mwihokeku Niguo. na ndauma thaa ici ndorete kanitha-ini tucemanie nawe hau Niguo. thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amen. Na ndirakuonire no wega tuhe kiria ya Facebook ndirakuonire Facebook ni wikiraga mahunjio mau na ya Facebook yakwa njitagwo Pastor Sami Kiaraho na ona YouTube Pastor Sami Kiaraho ungithie uingire thiini ni ugukora maundu mothe uria ibada ithiaga cia Wednesday na andu aria marohorwo ni marutaga mawiro Facebook-ini ni ukuona uria Ngai akoragwo agitutwara. Thengio nigetha tuhoe riu no nyende utuhe namba yaku ya thimu ni tondu he mundu hihi ungigiuka arigwo mawanganeha na no akuhurire thimu nigetha uke kanitha-ini. Amen. Namba yakwa ya thimu ni 0725 58 90 29 0725 58 90 29. Thengio. Yeah. Ngai akurathime Amen. na gwike mautugi Amen. ni tondu ni ndiramenya kuri andu mohorwo That is true. ona kwi mundu uguikarite hau akaga bata wa guthi kanitha-ini Nikio ho. na riu thaa ici athiite gwithamba nigetha atengere kanitha-ini na aria me hakuhi na Naikuru mahiuhe tucemanie kanitha-ini ngikinya makinye niguo tuthie na mbere kwambararia Ngai ndumiriri ino no nguthie na mbere kanitha-ini niguo andu mohorwo Dithemba ri twathoma thiini wa Act 12 ndukireke tuohorwo Dithemba ino. Amen. Riu no te nyende turikiririe na mahoya Amen. nigetha ni nani ngirore kuria account ya Kirinyaga. Amen. Nawe ukiumagare urorete kuria Naikuru. Exactly. Ngai aroturathima na arotwika wega reke tuhoe. Kristo ni ndagucokeria ngatho ni thengio ni undu wa ndumiriri ino ndahoya mundu wothe waigua ohorwo ni tondu we wi muthamaki. Rathima muthikiriria rathima mwiroreri ni tondu we wi Jehova ni wega ona ni thengio twacokia ngatho ona twakwambararia. Amen and amen. Shalom shalom shalom. Thengio muno mutungatiri. Rathimo ni Ngai. Amen. Wathie Kirinyaga ri mere ngeithi ciakwa ciothe ku na tiga kuma Sunday na ikia gutwara. Niguo. Thengio muno. Amen. Ngai akurathime. Asante. Mwiroreri tugacokia ngatho ni tondu woguo wetikira guikarania na ithuĩ thiini wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga kenga nĩ njĩ nĩwanyita o kaũndũ na we uma no ndũgũkũgiaga ũndũ ũgũkũritũhĩire kĩoho kĩu rĩu nĩwamenya atĩ nĩwohorwo na nĩ ũkũhĩtũka mũrangĩri wa mbere ona wa kerĩ yani nĩ ũkũhĩtũka nyamba ya mbere ya mathĩna na ya kerĩ nĩ tondũ rĩu nĩwarĩkia kuohorwo nĩ tondũ nĩ Kristo wathanĩte wohorwo. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot na ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera nĩ tondũ nĩrenda gwĩtĩkĩria aruna akwa nao makĩingĩre thĩinĩ wa studio metagwo Montaji na mũndũ ũgwĩtwo Kũi nĩgetha magĩtwarithie tabarĩra yao ya ikinya gwa ikinya. Niĩ tũgacoka kuonana nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ ciehanda thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga. Andũ a kũrĩa Kirinyaga County tucemanie kũrĩa Wangũrũ Stadium nĩ tondũ nĩkuo tũratinda tũriuma kũu o hwainĩ thaa 1 ũguo nĩ wega tũgĩũke tucemanie kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa Wangũrũ Stadium. Ngetwo Makũmbĩ Pilot ũgĩe na Sunday ndathime. Ngai wa muoyo akũrathime. Thank you, Pastor. Thanks. God bless you. Amen. Amen.